Mathomo nĩ mathararire thukuru-inĩ imwe cia matũũra-inĩ marĩa gũgũtabanagio mĩrũrũngano, aciari makĩbũga kũtharĩkĩrwo na kũgurario gwa ciana ciao mĩrũrũngano-inĩ. Thukuru nyingĩ ibingo itindire ibingĩtwo gũtarĩ mĩbang'o ya mathomo ĩrathiĩ na mbere, amu nyingĩ ciacio maobithaa ma borithi ma kũng'ethanĩra na ngũĩ mekũbũraga mĩriũngo. Mũtaaramu wa kĩthomo Janet Muthoni akiuga mĩrũrũngano ĩno ĩracokia mathomo na thutha na gĩkĩro kĩnene. Maandamano gũkũ ũkũringana na ũrĩa tũmoĩ nĩ tũĩ borithi mana shoot ciana you know, me gatagatĩ-inĩ ka maũndũ, koguo ũkona mũciari nĩ arona ndangĩkorwo assured ya security ya mwana wake. Imwe cia thukuru iria tũcereire tũkorire arangĩri atheri makiuga kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yanjĩrĩirie mĩthenya ĩrĩa gũkoretwo nayo arutwo matiũkaga thukuru. Wanafunzi hawajaingia leo kwa sababu ya hii mambo inaendelea maandamano, hata kwa hata last week Monday na hii Monday ambayo imepita wanafunzi hawajakuwa shuleni. Nĩ tũĩ atĩ ciana cingĩaga gũthomithio nĩ cikareherwo kĩgeranio kĩhanaine na gĩa ciana iria citũraga cithomaga. Ũhoro ningĩ nĩ wĩna kĩeha mũno nĩ atĩ ciana iria affected nĩ day scholars, tondũ arĩa me boarding hihi me environment-inĩ matagũtuĩka affected mũno, tiga no ugire atĩ hihi arimũ matikũhota gũ commute gũka, no ciana icio ci environment kũrĩa no magũthiĩ na mbere na kwendelea na gũthoma. Kũrĩ arutwo arĩa mathire thukuru makĩboka kwaya gũkorwo na mathomo mainũkire mathaa-inĩ ma mũthenya rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yanjirie kũnyita thing'a, na angĩ mekora gatagatĩ-inĩ ka arũrũngani. No tũrie mũno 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 thirikari magerie nĩ atĩa mangĩkorwo, tondũ thaa ici rĩ tũtirĩ na no twaranĩrie na mũtongoria wa mũng'ethanĩro, tũtingĩmwĩra atige gwĩka maandamano nĩ tondũ tũtirĩ na ũhoti wa gwĩka ũguo, no twĩna thirikari nĩo atongoria, nĩo mangĩhota kũhorohia maũndũ maya, nĩ tondũ nĩo atongoria, nĩgetha maikare thĩ maranĩrie. Ataaramu ma kĩthomo maugĩte mĩrũrũngano ĩno yathiĩ na mbere arutwo na arutani megũkorwo batĩka-inĩ kũrĩkia karenda ya mathomo, o rĩrĩ ministry ya kĩthomo ĩrageria gwĩcokanĩrĩria thutha wa igũtha rĩa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.